Mihang'o university-inĩ ciothe cia MUINGI, thukuru cia kothi cia moko cia MUINGI yahota gutharara gatatu ga kiumia giukite thutha wa ciama ithatu iria irugamĩrĩire aruti wĩra cia UASU, KUSU na KUDHEIHA kwanirira mugomo wao angikorwo thirikari ndigukinyaniria ngirimiti iria maiguithanirie ya mwaka wa 2021-2025 ĩgiĩ marĩhi ma njoherera. That the 30,000 university employees in public universities and constituent colleges shall withdraw their labor on 18th of September 2024 until their demands are met. That there will be no teaching or any work activity in the universities with effect from the expiry of the strike notice. Liwe liwalo, mgomo upo. Ikiwa serikali na wasimamizi wa vyuo vikuu hawatatusikiza, watupatie pia nyongeza ya mshahara, la sivyo mgomo tutairindima ngoma hiyo mpaka vile watakavyo. Ciama ici ciugite ni undu wa kieha kuona makoretwo na miario kwa ihinda ria miaka 5 ende miario no ndikoretwo na umithio o wothe, makiuga matiguthie na mbere na marihi ma njoherera maria maiguithanirio mwaka wa 2008. Makiuga thirikari ikoretwo ikimathutukania na aruti wĩra angĩ a thirikari. We cannot be ignored over years. We cannot be told to retain allowances that were given in 2008 to date. The rates of inflation are very high. Ni morotete arũgamĩrĩria universities oro ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra thirikari SRC makiuga nĩo makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene. Rĩu makiuga gũtirĩ hĩndĩ marĩikaraga thĩ na vice chancellors kwarĩrĩria ciĩgiĩ mĩcara yao. And can SRC be independent? Let them not be influenced by vice chancellors. And we have resolved. Going forward, we are not going to negotiate with the vice chancellors because vice chancellors are our colleagues. How can employees negotiate among themselves? We should be negotiating by university councils. By the way, have you seen NAT negotiating with head teachers? Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mahinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa kũregana na mũtaratara mwerũ wa ngombo cia mathomo ma university, makiuga nĩ ũkũrehe mũthutukanio wa arutwo mathukuru-inĩ. Don't use my parents' background to determine my future. You are traumatizing students in public universities. Maya magithiaga na mbere na warutani a university wa Kirinyaga nĩ mambĩkire mũrũrũngano magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ kwaga kũhingia mendekithia mao. Makiuga ũũ matikoretwo makiamũkĩra nyongerera ya mĩcara ta arunao university-inĩ ingĩ. As far as the 2017-2021 CBA is concerned, we happen to be the university that we are the only ones who have not been paid this diagonal CBA payments. VC witũ nĩyo rĩhagwo mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, ona gũkĩra University of Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. We shall never be divided, for the union makes us strong.